Ũraikia maũndũ maku nenda-inĩ magakorwo magĩkinya kĩ na magakinyĩra andũ aingĩ mũno, na nginya hau nĩ ũkwanjia nginya na maũndũ. No tũgwĩtĩkĩra. Tondũ nĩguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩthiaga na nja tũkamenya ũrĩa marathiĩ. Noguo hatirĩ. Nĩndĩramenyithio mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui akĩrĩ cemba nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia harĩa arĩ na kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Njenga, nĩndĩramenya ũkĩrĩ mwena wa mbunge na nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia nĩkĩ tũrakĩona na hihi arĩa megũtwaraga mahũa marĩkia gũkinya ha na nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere nginyagia ndagĩka ĩno. Njenga, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku. Ngatho mũno, Ikuo wa Mboci. Nĩ ndĩrakwamũkĩra wega. Twĩ haha nja wa cikaro cia mbunge na kĩrĩa ũrona thaa ici ũguo nĩ hĩndĩ aciari, arata, ateteri ihoto cia ũmũndũ, arĩa othe makuire hĩndĩ ya mũrũrũngano wa tarĩki 25 wa mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2025 na mĩaka mwaka wa 2024. Nĩ hĩndĩ thaa ici ũguo marathiĩ na mbere na gũcakaya magiugaga kĩrĩa marenda bũrũri-inĩ wa Kenya. Ta ũrĩa ũrona mbica-inĩ ici nĩ kĩhoto kĩa arĩa othe magĩkorirwo magĩgĩkua mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Na oho nĩ twakorwo tũkĩigua nginya kuma kũrĩ komanda wa gĩtarũ kĩa Nairobi kana gĩtarũ kĩa Nairobi akiuga ũhoro wĩgiĩ nĩ makorwo magĩgĩtĩkĩria andũ aya othe makorwo magĩgĩtabania igongona rĩa kũririkana acio othe, na akorwo akiuga kĩrĩa o marenda nĩ kũgĩe na thayũ, na akorwo akiuga kũrĩ ona andũ manyitĩtwo na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio. No thaa ici ũguo thĩinĩ wa cikaro cia mbunge no hahũ ĩkuo, amu nĩ tũrona maabitha a borithi ona nginyagia rori ĩ haha ũguo ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrehwo. Kĩrĩa ndĩreciria hihi nĩ ikinya hihi rĩa gũgĩkĩnyita arĩa megũkorwo gĩũkĩte gũkũ, no nĩ tũrakĩrora na njĩra nene mũno tuone ũrĩa maũndũ megũgĩthiĩ makĩyumagĩria. Thaa ici ũguo nĩ Isa Muhamud ũrĩa nĩ komanda kana commissioner wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Nairobi nĩwe ũrathiĩ na mbere agĩkĩaragĩria arĩa magĩkinyĩtie gũkũ akĩmoria marĩkie rĩu mahote gũgĩcoka kũrĩa mekumĩte. No nĩ tũrona ona maabithaa arĩa matarĩ na uniform marĩ aingĩ mũno mũno haha ũguo nja wa cikaro ici cia mbunge. Na thaa ici ũguo ndiũĩ rĩu nĩkĩ mareciria. Nĩ ndĩrona magĩtwo rĩu, ngwĩciria marenda kũrutũrũra arĩa marĩkĩtie gũkorwo magĩgĩkinyia thĩinĩ wa cikaro-inĩ cia mbunge, makiuga rĩu nĩ marĩkia kana nĩ mametĩkĩria gũkorwo makĩrĩkia igongona rĩao. Rĩu makĩũrio metĩkĩre onao gũgĩkorwo magĩkĩinũka. No tũrarora mũno tuone kana hihi nĩ gũgĩkorwo na ciĩko cia gũkĩnyita, tondũ nĩ tũrona nĩ herori yarehwo haha ũũ. Ndiũĩ kana nĩ megũkorwo magĩkĩnyita amwe a arĩa magĩũkĩte cikaro-inĩ ici cia mbunge. Nĩ tuona oho magĩgĩthiĩ na mbere na kũmacakaya, maruta mahũa mamekĩra haha ũũ thĩinĩ wa mũgĩko ũrĩa wĩkĩrĩtwo haha ũũ, amu mekwendaga metĩkĩrio mathiĩ nginyagia harĩa ũguo harĩa kĩingĩrĩro kana mũrango wa ngĩti ya kũingĩra mbunge rĩ, no matinahota gũgĩkorwo magĩgĩtĩkĩrio. Magĩkiuga megũtabanĩria igongona rĩao haha bara na magĩrĩkia maiga mahũa ĩta njĩra ya kũmaririkana. Na thaa ici ũguo nĩ tũrona nĩ hĩndĩ maabitha aya a borithi rĩu maramarutũrũra makĩmoria metĩkĩre gũkorwo magĩkĩinũka nĩguo andũ magĩkĩehere haha ũũ nja wa mbunge. Riboti ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere tũgĩkĩrũmagĩrĩra mũno, no hatirĩ gĩcanjama o gĩothe tuonete gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ona kana ndogo ya gũikia maithori kana ya gũita maithori ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmenyera mĩrũrũngano-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mũrũrũngano wa ũmũthĩ nĩ weyumĩria gũkorwo wĩ wa thayũ mũno makĩria, na andũ aya matigũkorwo gũgĩkorwo magĩkĩhũthĩka na kana gũkĩrwo nĩ nyanake cia gũthararia thayũ. Reke nyambe ngũcokerie mwaro, Ikua wa Mboci, kũrĩa ũguo mwena wa studio. Nĩ ndĩrona haha ũguo nĩ harathũka, amu nĩguo ka mbarathi iria irakĩrĩgĩrĩrwo rĩu gũkĩrutũrũra arũrũngani aya. Nĩ tũkwaria gĩthaa kĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrehera mwĩroreri maũndũ ũrĩa makĩyuma. Nĩ ngatho wa riboti ĩyo, na kĩrĩa gĩ gĩa bata makĩria nĩ gũkũria wĩmenyerere na wĩgitĩre harĩa ũkĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũkũhota gũtwarana na ithuĩ ũtarĩ na kaũndũ gegũkũgia. Na toguo agĩkorwo agĩtarĩria, nĩ twagĩkorwo tũkĩona mũndũ gwĩtwo kamanda wa gũkũ kaunti ya Nairobi, Isa Mohamed, nĩ agĩkorwo akiuga mathaa nĩ gũthira maragĩthira, na akiuga toguo mbarathi nĩ cia gũkĩrehwo, na no tũkwaria na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio kũrora maũndũ ta maya na ihoto cia ũmũndũ harĩa ikinyĩte, rĩrĩa gatiba ĩrakiuga nĩ kĩhoto kĩa mũkenya gũkorwo akĩrũrũngana, hihi nĩ kĩheanĩte mathaa marĩa akĩagĩrĩire kũingĩra na marĩa akoretwo kana agĩrĩire gũkorwo arĩkĩtie mĩrũrũngano yake. Ngwĩciria nĩ ngũrengete maita maingĩ, no no tũgũgĩtĩkĩra tũkiuma ũhoro wa nenda thiĩ na mbere. Mothe no maitũ, no maitũ. Ngwĩciria ũrĩa ngugaga nĩ atĩ maũndũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno maroka, na nĩ wega nginya mbeũ thĩ ona mũndũ o wothe wĩra ũraruta ũgerie gũkora nĩ ũrahĩmbĩria maũndũ maya make, maũndũ maya ma nenda-inĩ kwĩendia, to gũkorwo atĩ ũkahũra mbica ũgaikara harĩa ũrĩ ũkauga best na nĩ ũguo nĩ wathira. No ĩkorwo na kaũndũ ũrenda kwendia, wĩna ngũkũ yaku, wĩna matumbĩ wendagia, wĩna marigũ ũrenda kwendia, no wanjie hau. Na mũndũ ũrĩa nyendaga kuga nĩ mũndũ anjie na WhatsApp group, nginya ĩrĩa aingĩrĩte. WhatsApp group nĩ nyingĩ mũno, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ, nginya tũrĩa tũraingĩra WhatsApp group nĩ ũndũ wa ũhiki ũrabangwo kana macakaya. Mũndũ no anjie na harĩa andũ maranjia, mũndũ anjie na group ĩrĩa mwanjĩtie, wanjia hau na wanjie gũkũria kaũndũ gaku. Maũndũ maya nĩ mekweheria mĩrũrũngano ta ĩno gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra, nĩgetha gwĩtigĩrĩrwo, tondũ ũndũ ũrĩa ndathikĩrĩria ndaigua kĩaria auga ũndũ ũrĩa watũmĩte mathiĩ kũrĩa street-inĩ, nauga ena ndigiri igĩrĩ no ndarĩ wĩra, nĩ mawĩra maya hena ũrĩa hihi inyuĩ mũgĩtongoria informal sectors ici mũratigĩrĩra mbeũ njĩthĩ aya nĩ megũteithĩka mahote gũtwarithia na mbere? Nĩ njĩra ĩmwe, nĩ njĩra ĩmwe, no harĩ ona njĩra ĩmwe, njĩra ĩmwe ndĩgĩkorwo atĩ nĩyo atĩ ĩrakaba maũndũ mothe. Ta rĩu ngũhe ta example rĩ, andũ aya a bodaboda rĩrĩa manjirie gũkoraga no nduthi maratwarithia rĩ, macokire makĩanjia nginya kaũndũ nĩ mareka delivery. Ta rĩu maita maingĩ ũkĩreherwo, ũngĩorder, ũngĩreherwo kĩndũ haha rĩ, ũngĩriganĩrwo kĩndũ mũciĩ, ũkũreherwo nĩ mũndũ wa delivery, mũndũ wa bodaboda. Nĩ manjirie kũingĩrĩra hau. Koguo ti kuga atĩ technology kana maũndũ maya tũrarĩrĩria maya ma nenda-inĩ nĩ maũndũ mangĩũka mathondeke maũndũ mothe, no nĩ njĩra ĩmwe ya gũkuonia atĩrĩrĩ, haha naho hena gacĩra kangĩ, haha naho hena gacĩra kangĩ ũngĩgeria gwĩka atĩa, gwetha kanyamũ karĩa ũngĩcoka ũngĩona ũmũthĩ. Ti ku no, no, no mũhaka nayo, o ũguo twauga, no mũhaka nayo ĩkĩrĩrwo kĩ hinya. Ta rĩu tũkĩrora na tũke nginya haha, tondũ tũkĩrora nginya maũndũ maya ma finance bill ya 2026 2027 rĩ, nĩ ũronire nginya atĩ ta thimũ nĩ ĩraringirwo excess duty ya kĩrĩ 25%. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda kũgũrwo akĩhũra content na akũringwo onge, akũringwo ongerere 11 to 25%, wanyita? Koguo ũguo nĩ kuonania atĩa tũrakinyũkia makinya merĩ tũgacoka kĩ merĩ thutha. Merĩ thutha nĩ tũragĩthiĩ. Koguo no mũhaka tũkorwo na maũndũ, tũkamenya atĩ twanyitia kaũndũ kamwe nĩ kaũndũ kara affect maũndũ mangĩ. Kaũndũ karĩa gabataire gakorwo gakĩrorwo nĩ kaũndũ nginya ka data, gũkorwo atĩ nginya rĩu ũkĩgũra data, tondũ WiFi cikĩrĩ kũndũ guothe, wanyita? Na to mũhaka atĩ rĩu ũkauma, ta rĩu mũndũ akauma mairo na mairo ũthiĩte handũ ũrerwo atĩ hena WiFi ya free, no nĩ data ĩno ĩngĩgũra. Tũngĩhota kũgũithia cost ya data, mũndũ agũra cost ĩyo ĩcoke, nĩ ũkũhota ũgĩtũma maũndũ maingĩ. Koguo maũndũ macio no ta ũrĩa tugaga maguta wahutia maguta mahutia economy yothe, ona thikũ ici wahutia kĩndũ kĩrĩa data nginya gũtũuga ma cost cia ũgakorwo nĩ affect maũndũ maingĩ mũno mũno. Nĩ ngatho. No tũhutie maũndũ marĩa matũmire mũkorwo mũgĩthiĩ street kuma 2024, marĩa hihi nĩ thirikari mũngiuga hena onokorwo igana nĩ harĩ ũndũ mwarora nĩguo ũhoro waigua mwana akiuga rĩrĩa thogora nĩ mũndũ akĩrathwo hena ũrĩa na mũndũ. Kĩndũ kĩa kũringana na na niĩ ndirona hatirĩ ũndũ tuonete kuma 2024 to now. Thirikari maũndũ marĩa yatwĩrire agũthiĩ nginya opposition ya mũgĩtĩ marĩa affected nĩ family cio gũbara ũkagĩrĩra mahũa, but you can see how they've been treated. Kũmaanisha thirikari hatirĩ ũndũ ona tũngĩrũgamia tuge atĩrĩrĩ atĩ nĩathikĩrĩrie mbeũ njĩthĩ, ĩmultiply mawĩra, ĩkĩmahe atĩ mawĩra, hatirĩ tũiguĩte ũndũ ũcio. In fact, na ũguo president wĩtene ũka success na njĩra nene wala ũkorwo nĩ budget ya mũgĩtĩ ma short tuone nginya thaa ici rĩrĩa kũrarĩhagwo finance bill, 15 days to finance bill ya 2020 2026 2027, just 15 days to that, there was a supplementary budget ya 3,000 billion shillings. Ũkaigua kana na decision in 15 days. Rĩu maũndũ macio ma accountability na leadership, so many people are asking, tondũ marona atĩ mbeca nyingĩ mũno cia mũingĩ nĩiratũmĩka na njĩra ĩtarĩ njagĩrĩru. Nĩkĩo gĩtũmĩte tũthiĩ na mbere kũrĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ rĩrĩa tũgire area demonstrations gũka ta rĩu ngũrani gwakuire 65 June that time, last year nĩtũkire. Tukĩrĩ nao thĩinĩ wa studio kũrora maũndũ ta maya na ihoto cia ũmũndũ harĩ inyuĩ rĩrĩa gatiba ĩrakiuga nĩ kĩhoto kĩa mũkenya gũkorwo akĩrũrũngana, hihi nĩ kĩheanĩte matha marĩa akĩagĩrĩire kũingĩra na marĩa akoretwo kana agĩrĩire gũkorwo arĩkĩtie mĩrũrũngano yake. Ngwĩciria nĩ ngwengete maita maingĩ no no tũgũgĩtĩkĩra tũkiuma ũhoro wa nenda thiĩ na mbere. Mothe no maitũ, no maitũ. Ngwĩciria ũrĩa ngugaga nĩ atĩ maũndũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno maroka, na nĩ wega nginya mbeũ thĩ ona mũndũ wothe wĩra ũraruta kwendia to gũkorwo atĩ ũkahũra mbica ũgaikara harĩa ũrĩ ũkauga nĩ haha njĩkĩrĩte Sunday best na nĩ ũguo nĩ wathira. No ĩkorwo na kaũndũ ũrenda kwendia, wĩna ngũkũ yaku, wĩna matumbĩ wendagia, wĩna marigũ ũrenda kwendia, no wanjie hau. Na mũndũ ũrĩa nyendaga kuga nĩ mũndũ anjie na WhatsApp group nginya ĩrĩa aingĩrĩte. WhatsApp group nĩ nyingĩ mũno, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nginya tũrĩa tũraingĩra WhatsApp group nĩ ũndũ wa ũhiki ũrabangwo kana macakaya. Mũndũ no anjie na harĩa andũ mara Kambi ati mwiroreri wa television ya Inooro TV na korwo akimenya niki kirathie na mbere thiini wa matura maya. Ngacokia mwaro kuri inyuĩ studio ikua muri na Kate. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa nĩ ũndũ wa riboti yaku, na nĩndĩramenya no gũthiĩ na mbere ũkĩhũngaga mũriũngo kũu mwena wa Kangemi na matũra marĩa marigicĩirie nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Na twauma hau nyambe ngũtware kũrĩa mwena wa mbunge kũrĩa mwandĩki witũ Njenga wa Mbui na nĩ agĩkorwo agĩtwĩra twambe tũreke ambe ehere hau o maabithaa makĩrĩ na mbarathi nĩ makĩrehwo, na nĩ twakĩigua hau kabere komanda wa borithi gũkũ mũciĩ wa Nairobi Isa Mohamed nĩ akorwo akiuga kana mĩrũrũngano mathaa nĩ marĩkĩtie gũthira, na twakĩrora mbica-inĩ icio tũrona nĩ gũtheru, no maabithaa a borithi tũrakĩona na mĩgĩko ĩrĩa ĩgĩkĩrĩtwo ya thĩgĩngĩ kuonania andũ nĩ makĩeheretio, na tũtikĩũĩ hihi magĩthiĩ mwena ũrĩkũ, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra riboti ĩyo tũmenye kumania na hau kana nĩ mahota kũiga mahũa mao. Njenga nĩ akorwo atwĩra hau kabere kĩrĩro kĩao marakiuga marenda gũkĩheo kĩhoto gĩa ciana ciao iria ciakuire, na kĩhoto kĩao gũkinyanĩra nĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya kuoya mahũa mau magĩthiĩ maige kũrĩa mbunge-inĩ. Ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo ya mwaka wa 2024 mweri-inĩ wa gatandatũ nĩguo andũ aingĩ makuire na makuĩrĩire mbunge magĩthiĩ kũrĩa mbunge na angĩ magĩkua nĩ wa kũhũrwo rithathi, angĩ nĩ maũndũ matiganĩte. Ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ aciari na arata nĩo megũgĩkinyagia nĩgetha makorwo makĩmaririkana na njĩra ya mwanya. Koguo ũrakĩrorera nĩ mwena wa mbunge ya bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ, ti bũrũri ũngĩ nĩ bũrũri wa Kenya, nĩgetha tũkĩone gũgĩkorwo gũgĩika hihi kana gũkĩrĩ na andũ arĩa makĩyumĩrĩtie angĩ makĩenda gũthiĩ kũu, no tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra andĩki aitũ makorwo makĩmenyithia. Ĩndĩ reke tũkorwo tũgĩcokeria tũgĩthiaga na mbere na gũkĩoya mbica o ta ũrĩa irathiĩ na mbere ikĩhanĩkaga. Maũndũ marĩa mahingĩtio gũtirĩ, na wakorwo ũkiuga kĩrĩa kĩarũagĩrĩrwo mũno nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo economic freedom. Nĩ mũmĩonete? Thutha wa ciana icio na maumĩrĩte ta bamĩrĩ icio nĩwona nĩ bamĩrĩ cia Mũtaratara wa compensation. Nĩtuonete nĩyambĩrĩirie, but they have not compensated. Ta rĩu he mũndũ wakuire wa biacara ihinda-inĩ rĩu rĩa 2024, goods iria ciagĩrĩirwo gũtwenda ithuĩ young people, tondũ ithuĩ tũtiĩtĩkagĩra tũrũgamĩte na kwaria ma, na nĩtwamwĩrire nginya 2024 no tũkorwo rĩngĩ tũtire nyitithania na ithurano ici nini, no nĩ tũthiĩte na one mission: first, to take William Ruto home. Now the reason we are taking him home is because he has been lying to us since day one. Rĩrĩa twĩrio ũhoro wa bottom economic model na ndatũheire, agĩũka agĩtwarĩria andũ a boda boda, akĩarĩria mama mboga, we have not seen any increment atĩ thĩinĩ wa our economic ways ya kuona mbeca, tondũ kĩrĩa tũrahĩtanĩria na William Ruto nĩ kĩndũ kĩmwe, gũkorwo tũtirona mbeca maũndũ-inĩ marĩa tũreka, tũtirahota kũgĩa na progress ya mũtũrĩre witũ. Na twathiĩ twamũria rĩ, akauga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ marathwo magũrũ. Twathiĩ twamũria, akauga atĩrĩrĩ, atĩ ndangĩhota gwathana gũtarĩ na dictatorship. Akauga nginya we mwenyewe it is in record, akiuga to be successful in Kenya we need a dictator. Akauga arenda gũtuĩka dictator, ekage maũndũ ũrĩa we arenda. Rĩu ona wathiĩ ũthuthuria ũrekwo nginya nĩ mabũrũri ma na nja mekaga ũndũ nĩ wa policy na maũndũ macio. President the most right president, the most corrupt president in the world, the second, the whole world, ũkarehwo maũndũ na uga maũndũ ta macio. Gĩtũmi nĩ because this person is not thinking about you, is not thinking about our country. One of the things the Constitution of Kenya says agĩrĩirwo gwĩka kĩndũ kĩa mbere, president, protect the Constitution. No, the other thing is protect the people.